Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wi mwega Ngai na wi mutugi Jesu kigongona githeru ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuigwirirwo tha niwe ngimenya ati we niwe Ngai wakwa ndahoya witikire kunjigwirira tha witikire guthambia na gutheria na thakame theru ya gaturume witikire kunyamura witikire kurwa mbara ciakwa ciothe na witikire kuhotana ndakwinyihiria muno ni tondu we niwe Ngai ni thengio ni tondu wa ugitiri ni thengio ni tondu wa hotani ni thengio ni tondu wa umenyereri waku ritwa riaku rirotugira Ngai ni thengio ni tondu ni ugututigithukania na ikuũ ciothe cia Saitani na ni ututigithukanitie na ikuũ ciothe iharagiririo ni mundu wina mwiri na thakame no ugatutigithukania na ikuũ ciothe cia kurutirwo magongona kusimu ugatuhotanira ni tondu wa tha ciaku ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ndakwambararia muno we Ngai wa iguru ndakwambararia muno we muriithi mwega ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio muru wa Ngai uria wi iguru muno ni thengio Mwathani ni tondu wa ugitiri na umenyereri waku kuna Ngai wi mwagiriru gutiri Ngai ungi tawe na gutiri Ngai ungi tukwambararia tiga we gutiri Ngai ungi ngutungata tiga we gutiri Ngai ungi ngugoca tiga we wi Ngai wi Ngai wi Ngai tuthererie kigongona giki gia Theophilus TV Murata wa Ngai to ni giaku niwe twamurire kigongona giki tuthererie kigongona gia Theophilus Church tondu ni giaku niwe twamurire kigongona gia Theophilus Church igitigutukana na maundu mathi igitigutukana na biashara cia muhuro wa riwa igitiguikara uria kirindi kingienda kana kingiciria tugutongorio ni kiugo giaku tugutongorio ni utheru waku Ngai tugutongorio ni wihokeku waku tondu we niwe Ngai witu wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na wi Ngai utwaranaga hamwe na andu ake thugundo ciothe iria irathugundirwo kusimu thugundo ciothe iria irathogonderwo mikawa-ini micemanio-ini magomano-ini ma njira cai uranyuo mai maranyuo ritwa riri rikiaririrwo haraganitie micemanio ino yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Jehova ndetia githagathago iguru ria andu aria mari na uru na ritwa riri Theophilus ndetia kwaga kuiganira kwaga kuiguana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki ni thengio ni tondu wa maundu maria uguritie mehitho-ini muno ni thengio ni tondu kiugo giaku ni gikwario muhuro wa riwa ni thengio Ngai ni tondu we niwe utwaranaga na andu aku ni thengio Ngai ni tondu nduhithaga andu aku ndundu ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Jesu witu rironeneha muno wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu ni ndagucokeria ngatho ni waritie cioneki-ini ona iroto-ini ukaguũrĩria andũ aya ni tondu ni umendete ndumahithĩte ndumahithĩte ndundu ndutuhithĩte ndundu
ino ni ngwataniro ya Roho Mutheru, ino ni anointing yaku, uyu ni hinya no torania waku. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirirotaga makariganirwo. Nduriimaragiria na cioneki makariganirwo. Ndametiria memory njega ni tondu wa wira waku kiumbe, na ni tondu wa hinya waku kiumbe. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uyuirwo ni tha na utugi. Ni thengio ni kwarahura andu, ni kwarahura itugi cia kumagara igathie maru-ini, angi magathie ngurunga-ini, na angi magathie nyumba-ini cia ihoero, angi mari kwao micii maturitie maru na magithie na mbere na guthaithana. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengio ni tondu wa murigo uria ukuithitie kirindi giki. Ni thengio ni tondu wa kumehokera wira ariwe. Kwaya gukorwo ni ndiramatuma matingitumika, no we tondu ni umatumite Ngai ni magwathikiire. Ritwa riaku rirotugira. Ritwa riaku rironeneha. Ndakwambararia muno Jesu kigongona githeru, we utacenjagia na utagarurukaga, we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Jire. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengio Ngai. Gitira thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, aya matarahingika ni undu, aya mataraigua ruo ni undu, aya mataramaka na matarainaina, tondu ni matumeire araika kumaikaria, ni matumeire Roho Mutheru amarute na amarithie na amamenyerere. Ni ndagutia we Ngai wa iguru, ni ndagutia we Ngai utiragirira na umenyagirira wira waku. Jehova, reithia ngoro citu na meciria maitu, ona miri ino itu mireithie. Gutiri undu tukwigumira na gutiri undu tugutengerania naguo, gutiri undu turacindana naguo. Ithuĩ ni uthamaki waku turarĩrĩria, ni kiugo giaku turaria. Gutiri biacara ingi tukuruta igongona-ini iria twihokeire. Ni wira uria wi waku tukuruta, tondu nduri watiganiria waku kwihokete. Aria maragariurana na wira waku gariurana nao tondu wi Ngai. Thatia mionere yao ya maundu, hagurania nyungu ciao iria mahagirite. Jehova, nyungu ciao irohwa mai, irothata na icure thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndathatia nyungu cia andu aria ogogani na andu aria etii. Ndathatia nyungu cia andu aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio, no ni athunagogi ya Saitani. Ndathatia nyungu ciao. Ndathatia muonere wao wa maundu, ndathatia muiguire wao wa maundu. Ndukareke makuokwo kana mataukwo, ndukareke maruthiriria mone, ndukareke maigua mataukwo, ndukareke maria mamenye uria mararia. Hagurania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondu wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Ritũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Aria matunganaga mikawa-ini irabu-ini mathugundire Jehova ũru. Aria matunganaga nyumba cia na thiini cia thunagogi mathugundire Jehova ũru. Haragania mionere yao ya maundu. Thatia maundu maria manyitite na moko mao. Thatia mwaririe wao tondu wi Ngai. Uhete hinya wa kuoha na kuohora. Ndoha mĩcemanio yothe iria harĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, iria harĩrĩirio tukũ ũmũthĩ, iria harĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru.
magicirira kanitha waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ, we wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia andũ othe a online church members. Ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao. Mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ, kĩmakagio nĩ riri na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie barabara-inĩ, mũgarũre gwake mũciĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno, no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengio gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie, no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, we wĩ hinya mũingĩ no rĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matua rumeki. Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero taka megũciara, matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki, mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame, nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti, airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũru rũrũ, wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ngaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
ndamahitha haria matangikinyirika ni shaitani, ndamahitha haria matangikinyirika ni ndamathia, ndamahitha haria matangikinyirika ni mucukani. We Mulungu mwene thayo, we Mulungu mwene riri, wigocithie Ngai, wionanie Ngai kigongona kia ma, wionanie muriithi mwega, wionanie Ngai we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, we utacenjagia no tagarurukaga. Jesu muthamaki wa thamaki, we worotetwo bururi-ini wa Kenya no kanyururio, niwe ndihokete, niwe ngwambararia. Aria makwendete matikunyururagia. Ndaria kirathimo iguru ria andu aya marathimire miumagarire-ini yao na mihundukire-ini yao. Ni thengio ni tondu wario thurite no kamura, ni thengio ni tondu wario tuite itugi, ni thengio ni tondu waria twaragia nao na magathikiriria mugambo waku na makawathikira ritwa riaku rirotugira. Ngai we Ngai utacenjagia, we Ngai utacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-ini riaku Mwathani, hitha ciana ici moko-ini maku Ngai, hitha kigongona giki moko-ini maku tondu witagwo Ngai. Ni thengio Jesu kigongona kia ma, ni twihaririirie kuhunjia kiugo giaku thino yothe, kirindi gikiendaga na gitekwenda, daimono ikiendaga na itekwenda, ahoi mihianano makiendaga na matekwenda, mena ruo na mena uhinga wa ngoro na mena uiru wa ngoro. Giki kiugo ni gikuhunja thi yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Athamaki a thi aria megwatĩire thi tari wene thi, maririkanie we niwe muthamaki wa thamaki, maririkanie we niwe mwene hinya, maririkanie we niwe mwene uhoti. Andu aria mari ngumo na aria mari igweta, aria megwatagira ngumo cia thi, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thi twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mutheru. Ritwa ria Ngai witũ rirotugira, ritwa ria Ngai witũ rironeneha. Jesu ngumo yaku no iwe tathiraga, ngumo ya Roho Mutheru no iwe tathiraga, ngumo ya Ngai Ithe no iwe tathiraga. Utatu Mutheru muturaga mwendanĩte mumiranĩtie ngoro, nikio ndenyihiria riri no tugi wa Ngai witũ. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tuhithage handu tutekuonekana nĩ amena Kristo aria marahũkĩte na ruo runene, aria marahũkĩte na ũiru mũingĩ, aria marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kiria gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Ritwa ria Ngai witũ rirotũgĩra, ritwa ria Ngai witũ rironeneha, ritwa ria Jesu witũ rirotũgĩra mũno. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hamwe na andũ ake. Immanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani, ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra, ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai wĩgocithagia. Ritwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai, no we nĩwe Ngai ũrĩa we utacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtoranagia mũthenya barigici thũ ciĩroreire.
ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Jesu witu rironeneha muno. Ndakwambararia muno Mulungu mwene thayu, ndagutugiria muno Mulungu mwene hinya. Maritwa mothe mako gegania ni maku, maria wetirwo ni ndungata ciaku thutha wa gutoraniria magongona-ini. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, maritwa maya mothe ni maku. Jehova Shama, maritwa maya mothe ni maku. Jehova Rohi, maritwa maya mothe ni maku. Maritwa mothe mako gegania witagwo ni ndungata ciaku thutha wa igongona kurutika. Ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru. Ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku. Ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwa tha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wasege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10, kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tugakorwo tunyitanire na mugeni witu Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wachege, na nigetha twarĩrĩrie, tucokio ciũria, ona tumenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Thaburi 5 mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ
Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no gũkũrio kaumembĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kemenyai kuitereirio mutireke otheri mumurekere andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cikĩrio nini. Tigai gũtuĩka irukemenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukemenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukemenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukemenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka irukemenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. tutigaine gukuhiriria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩothingu na gĩotheru, ona tutigaine gukuhiriria metha-inĩ yaku Mwathani.
ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra na ũririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, na ũririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũikarĩte guoko-inĩ kuoria kwa Jehova Jire. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani Jehova, mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũteithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No kĩndũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu no theru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano.
Ndeithia Ngai kigongona kia madikana misri kanitha waku, ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu. Hotithia Ngai kigongona kia matuini nigetha wira waku rugame guku muhuro wa riua. We niwe nguhunjia na niwe ngwaria uhoro waku, na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uria urenda na uria utari. Ritwa riaku rirotugira muno. Ngai nindaguthaitha ndukae kuriganirwo ni nie na riri muthamaki, ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no taguku na wendo wa kiugo giaku muno makiria, nigetha hote guthomithia andu aku na nigetha hote kuongerera andu aku ugi na hote kumatigithukania na uhoi wa mihianano ona uria wihithite muno, ona uria utarataukika, ukahe roho wa ugurio nigetha ngamataurira na makamenya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. We Ngai hamwe nanie itikira kundongoria riwe. Kiria giothe batarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu we Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria thuria ya na atumia na anake na airetu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranirie. Aria turi nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane, aria turi nao mari thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya maririkane, miena yothe ina yumaga ruhuho. Ndetiganiria hariwe Mwathani, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku kia wira, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku Mwathani. Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kigongona kia matuini uigue no menye no taukwo ni wega no nene waku. Jehova ndeithia Ngai kigongona kia mahuthira na undathime. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngikwira kigongona giki gia Theophilus TV ki moko-ini maku. Wega waku reke tuigane, kiugo giaku reke gituigane. Githima giki niwe wenjete, aria mari nyumagira githima giki Mwathani ona makihunaga Jehova ni mariciaraga, ni maritigaga kuhuna. Aria mari nyuaga githima giki Ngai ona matari na maciara ni marigiaga maciara, ni tondu ni githima giaku na niwe wenjete. Kiugo giaku nikio gi thiini wa githima giki na giticenjagia ona kana gikagaruruka. Kiugo kiria kiri ugitiri, kiugo kiria kiri uhonio, kiugo kiria kiri na upako wa mithemba yothe twi moko-ini maku Ngai. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio we uyuritwo ni tha, ni thengio we uyuritwo ni utugi. Muthenya wa umuthi twaiga moko-ini maku, tugikwira Ngai kigongona kia ma, tugitire no tutigithukanie na uru wa muthenya wa umuthi, tugitire no tutigithukanie na mirimo ya muthenya wa umuthi, tugitire no tutigithukanie na mikosi na mathina ma mithemba yothe. Maruo mothe twehererie ni tondu ni urithana ni uri uhoti. Tutongoria riwe ni tondu we niwe Ngai witu, tugitire riwe no tumenyerere riwe ni tondu we niwe uhoti witu. Kigongona kia matwi moko-ini maku, tuteithie ututongorie maundu-ini mothe. We Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu, na ithuĩ ni tugukwira ni matua mega na marumu tutuite makwaga kuinamirira Ngai iria ikaiguaga, Ngai cia mihianano, Ngai iria uthuire, Ngai iria itaragia, icio tutikuinamirira. Tugutura tuinamirire Ngai uria uturaga muoyo, na gutire Ngai ungitiga we. We niwe Jehova Jire, we niwe Jehova Nisi, we niwe Jehova Lava, we niwe Jehova Sidikenu, we niwe Jehova El Shaddai, we niwe Jehova Shama. Maritwa mothe makugegania ni maku, na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru. We niwe Ngai uria twiriragiria, we niwe tuguturira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayo, we mwene uhotani, we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku, tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matu-ini, we muthinjiri wa thinjiri, Ngai wakwa munene wa nene. Ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uratoririe gikuo na kwa ngoma, we uratoririe mihianano yothe. Ritwa riaku rirotugira, we uturite utoranitie thino,
ugatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩndakwambararia mũno mũtheru wa theru. Rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage. Nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya, nawe nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka. Twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai. We wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ aroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtũgĩre mahinda marĩ mothe.
na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtũrĩithie na rĩtũmenyerere maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũtungate Ngai ũyũ, tũgoce Ngai ũyũ, tũnenehie Ngai ũyũ, na tũikare twĩrĩgĩrĩire muoyo wa tene na tene. Thĩ ĩno twĩkuo na tũtiĩtũra na rithi ũrĩa tũrĩ naguo, na ũtugi ũrĩa tũrĩ naguo, tũtiĩtũra na hinya ũrĩa tũrĩ naguo. Ihinda no rĩrĩkinya nyama ici igũcũrũrũkane, inyitane. Ũguo reke Ngai witũ atũrĩithie arĩwe na atũtongorie arĩwe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ tũhetwo nĩ Mwathani. Niĩ nawe tũkehokerwo kĩgongona nĩ Ngai, nĩgetha tũrokage ho rũcinĩ, tũgathaitha Ngai, tũkahoya Ngai, na tũgetĩkia Ngai hamwe maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega nĩ tondũ waku, kwĩrutanĩria gwaku na kuonekana gwaku, kĩu gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai. Kuonekanaga andũ arĩa Ngai endete, na andũ arĩa Ngai athurĩte, na andũ arĩa Ngai ehokete maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ngakenio nĩ Ngai na ngagoca Ngai nĩ tondũ waku we kuonekana. Nĩ wega tumo mahoya-inĩ, na no tũgũthiĩ na mbere na mahoya, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare mũno, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo mũno, na ũtugi wa Ngai witũ wonekane, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia, na nĩtũretĩkia Ngai nowe gwĩka ũndũ mwega. Mwathani arogocwo mũno. Kei tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũkĩria twakaya mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ĩtĩkĩra tu gũtũtongoria arĩwe Ngai, ĩtĩkĩra tu gũtũgitĩra arĩwe Ngai, ĩtĩkĩra tu gũtũmenyerera na gũtũhitha mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Mũrĩithi ũrĩ tha, we ũrotĩo na ũrokumio, we ũroneneha mũno, na we ũroambarara mũno. Tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwambararia na tũgĩgũcokeria ngatho. Nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega Mwathani, ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgatũcokeria mĩhũmũ, ona rĩrĩa tũgũkomete tũkerigwo, ũgatũrangĩra na ũgatwarahũra, na rĩu rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, nĩ tũkuonete wĩ Ngai na tũkona ũrĩ hinya witũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kĩgongona handũ mũthamaki wa thamaki tũracemania tũgakũhoya, tũgagũtũgĩria mũno, ona ũgatũguũrĩria maũndũ marĩa marĩ ho mahithe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ wagĩrĩire mũno gũtĩo, nĩ wagĩrĩire mũno kũinamĩrĩrwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Jesũ kĩgongona gĩtheru, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ thengio nĩ gũtũgomithania na athuri aya na atumia, na anake na airĩtu, na ciana nyinyi. Watũgomithania nĩgetha tũkũhoe, na nĩ ũgũtũhe. Tũringaringe mũrango gwaku, na nĩ ũgũtũhingũrĩra. Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũtherie na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwerũhĩria hinya. No tũgũgũtungata, no tũgũkũgoca, no tũgũkwambararia, na no tũgũkũnenehia, na no tũkauga wĩ mũtheru. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe hinya witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndeiga harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, ngĩkwambararia na ngĩgũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku, ũgitĩri-inĩ waku, gũtũhotanĩra nĩ gwaku, ona gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba nĩwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani,
no tuonekanire wĩra-inĩ wa moko maitũ, tũtongorie project-inĩ ciothe twĩ nacio, wĩra wothe wĩ mbere itũ, Mwathani tũtongorie, no tũrĩithie, no tũhotanĩre. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wasege, na nĩ niĩ ngũrehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10, kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tũgakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wachege, na nĩgetha twarĩrĩrie, tũcokie ciũria, ona tũmenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Swarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ, kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ wa kagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ,
no indikenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, akĩmatara. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Mwathani aroneneha. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51 na twĩ harĩ ũguo area-inĩ ya mũraini wa 20, na no tũkĩonete hinya wa Ngai, na no tũkĩgocete Mwathani nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Mwĩkaribu sana nigetha tuthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia laini ya 21, na tuthiĩ na mbere na harĩa roho wa Ngai witũ egũtũteithia na harĩa kwenda gũtũthomithia ũhoro waho. Na twĩ live thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na oho tũrĩ live thĩinĩ wa YouTube channel yakwa. Na Ngai amũrathime inyuothe mũsubscribe-ĩte, na inyuothe mũtũmaga message, mũshare, mũka-like. Wĩra ũcio mũrutaga nĩ mwĩkaga wĩra mwega, na nĩ mũrutaga wĩra mwega, na Ngai nĩ ekũreka hinya wake kana kiugo gĩake gĩkinyĩrĩre andũ aingĩ. Nĩ ndakora o message nyingĩ cia andũ magĩcokia ngatho, kiuga nĩ wega, nĩ kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na nĩ mwĩkĩte wega, na inyuĩ nĩ gũkĩ appreciate ũndũ ũcio. Na ũndũ ũmwe naguo wakĩngenia mũno nĩ mwanake ũmwe wĩ thĩinĩ wa Qatar anjĩra nĩ mũgeni mũno harĩ niĩ, na ndagĩkenera Ngai. Twanjĩre gũkũ Kenya nĩ atũbuataga mũno, nĩ abuataga mũno, na akĩnjĩra nĩ ngatho tondũ onake arahũrĩirwo thimũ na kuga rero kana gake nĩ karwaru mũno, nĩ kaimbu mbaru, mwana wa mbaru ikaimba mũno, karigwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio, na arerĩtwo agatware gagathĩnjĩrwo mbũri. Rĩu nĩ arakĩmenyire gũtirĩ na mbũri ĩrabatarania, nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai na hinya wa Ngai. Mwana wa mĩaka 2 arerĩtwo atwarwo agathĩnjĩrwo mbũri. Andũ me maũndũ maingĩ na andũ me mawĩtĩkio matiganĩte, no ithuĩ Theophilus Church, Theophilus TV, Mũrata wa Ngai TV twĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai na tũgetĩkia mũgambo wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na nĩguo twĩhokaga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo andũ no mathiĩte na mbere na kũhoya na kũrũgama mwanya-inĩ. Kana kau gakĩra getagwo Kevin Bolo kaimbĩte mbaru mĩena yerĩ, mĩrimũ ĩtaramenyeka yumĩte nakũ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, nĩ ũgacirithio nĩ kũigua na kwaga gũkinya ikinya o rĩothe rĩagĩrĩire. No ũcirithĩrio matũ, maũndũ marĩa waiguire na matũ, maũndũ marĩa wonire na maitho, no ndwekire ũndũ. Ndũbatiĩ gũkorwo ũhana ta gĩtingĩ. Gĩtingĩ nĩ gĩtugĩ kĩega mũno, kĩirigaga rũgiri, gĩtugĩ gĩkanyitĩrĩra maũndũ maingĩ, no kĩaigua heho gĩtirĩ ũndũ gĩkaga. Kwoira gĩtithamaga, ta itingĩ cia thitima itithamaga. Bwana asifiwe sana. Kiumagĩrĩria piũ,
no gũtirĩ ũndũ gĩkaga, no we wĩ gĩtugĩ kĩ muoyo kĩngĩka ũndũ, we wĩ gĩtugĩ kĩ muoyo kĩngĩruta wĩra ũrĩa Ngai witũ athanĩte. Nĩ wega nĩ tondũ andũ acio othe marũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ciana icio, na Ngai nĩ akoretwo agĩtwarĩria mũno mũno ũhoro wa ciana. Nĩ ndĩracokerire rĩrĩa ndambĩrĩirie gũkaya igũrũ rĩa ciana, ũhoro wa premature death, ũhoro wa ikuũ cia kĩroho, ũhoro wa maũndũ maingĩ matiganĩte, ndĩrakora nĩ huhĩte coro mũno mũno mũno, na ndirahuha coro na mũhuhĩre ũmwe. Ngai araheana maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno marĩa ciana citũ igendeirwo namo, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na ngetĩkia hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ũguo rĩ, nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria na kwarahũka na gwĩtĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na rekei ndĩmwĩre nĩ tũkũhehenjanga wĩra ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia kũhehenja. Nĩ tũkũhehenjanga mĩhaki ya kũngĩ, nĩ tũkũhehenjanga igongona cia Ngai nyeni, nĩ tũkũhehenjanga wĩra ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia kũhehenjanga. Na nĩ ũĩ we nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai, na we nĩwe wĩhokeirwo ũtuĩke ithano rĩa kũrũa mbara. Ũguo Ngai nĩ arona atĩrĩrĩ, wĩ mũrũi wa mbara onawe, nĩwe mũrũi wa mbara mũnene, no arũaga na andũ, nĩ andũ atũmaga. Thiĩi mũhehenjange mothamaki marĩa ma nduma, thiĩi mwanange wĩra ũrĩa wa ndamathia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thiĩi mũtharũrũkanie mĩbango yothe ya Saitani, to twĩrĩtwo thiĩi thĩ yothe nĩgetha mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Ũguo Ngai agĩtwĩra ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo rĩ, nĩ akuonete we atĩ nĩ ũgũtoria. Ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩhũthia na ndũkae kwĩyaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ weira na wenyarara ndwĩtoria. We nĩwe ũthurĩtwo ũrĩ ithanwa rĩa kũrũa mbara na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. We nĩwe wamũrĩtwo. Ũguo rĩ, wĩ mũhe wĩra na wĩ mwĩtĩkĩrĩku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai gĩtirĩ mũthutũkanio wa iruka, na gĩtikagĩa, na gĩtikũinamĩrĩra ngai nyeni kana ngai cia kũngĩ, gĩtikũinamĩrĩra mĩaki ya kũngĩ, gĩtikũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya, gĩtikũinamĩrĩra atongu kana arĩa athĩni, gĩtikũinamĩrĩra mandagĩtarĩ kana maprofesa, gĩkũinamĩrĩra kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo gĩkorwo Ngai nĩonete wĩ wagĩrĩire ũingĩre ita-inĩ rĩake, niĩ ndĩkĩrĩ tau. Angĩkorwo Ngai nĩonete wagĩrĩire ũrũi-inĩ wa mbara, niĩ ndĩkĩrĩ tau. Githĩ tingĩgĩkwĩre ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũa mbara, na ngwĩre mbara ĩrĩa ĩho ihinda-inĩ rĩu, ikinya rĩrĩa tũgũkinya na ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka. Ngai arotũiguĩrĩra tha. He ndagĩtarĩ ũmwe ũrahũrire thimũ, aranjĩra njĩtĩkĩrie hũre thimũ onokorwo nĩ ũtukũ mũno, tondũ ndĩ ndagĩtarĩ. Na aranjĩra nĩ abuataga rĩmwe na rĩmwe, aranjĩra nĩ abuataga hĩndĩ ciothe. No nĩ kũrahapenire ira rũcinĩ aragĩthikĩrĩria, na ira hwainĩ aragĩthikĩrĩria. Aranjĩra Bishop ũhoro ũcio ũraria nĩ wama.
aranjĩrire nĩ aratũmire nyende gũtheka tondũ nĩ tũrathekire mũno ona tũtoaine. Anja mĩrimũ ĩngĩ ona nĩ ĩraga marĩtwa rĩu, ĩretwo kĩrĩtwa kĩrĩa kĩoima kĩhana namba cia M-Pesa. Atĩ namba cia M-Pesa yumaga o namba ĩrĩa yoima, reference number. Rĩu aranjĩra mĩrimũ ĩngĩ ĩkuo we arũthĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, arona ta kĩmũrimũ kĩu kĩroima ta namba iria ciumaga cia M-Pesa reference number. Ũndũ ũcio nĩ ũrangenirie mũno na ndĩrakĩra Ngai atũteithie, tondũ aranjĩraga we ararora akona thĩ nĩ thirire, mĩrimũ marĩtwa ma mĩrimũ nĩ mathirire, no mĩrimũ no ĩrarwarwo na ndĩramenyeka. Ona ũrerwo nĩ mũrimũ ũyũ no ũgakorwo warorwo ũgakorwo tiguo ũkahananio naguo. Na maandĩko ma Ngai matheru nĩ matũrathimĩire ũgima mwega wa mwĩrĩ. Maandĩko ma Ngai matheru nĩ matũrathimĩire irio iria tũrĩaga, na no matũrathimĩire wĩra wa moko maitũ. Na tũtiĩrĩtwo twaruta wĩra wa moko maitũ tũũrorie thibitarĩ, tũtiĩrĩtwo twaruta wĩra wa moko maitũ tũũhũthĩre na operation na maũndũ mangĩ meruo ma mwĩrĩ ũyũ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai atũhotanĩre, na Ngai atherie mĩĩrĩ ĩno itũ mũno na thakame theru ya Gatũrũme, na tũregane na mahinya na mũthamaki mothe ma nduma marĩa marenda gũthamaka thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Mũrimũ nĩ ũthamaki wa nduma ũrenda gũthamaka nĩgetha ũgũturie o ndũkoige tu Jesũ nĩ Mwathani. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara, gũtirĩ mũndũ ũtangĩgerera ruo-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩgerera thĩna-inĩ, no nĩ tũbatiĩ nĩ kũnyitanĩrĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũcayanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũmenye mĩciĩ nĩ ĩingĩrĩte ruo kũgerera kũrĩ ciana, kũgerera kũrĩ aciari, mĩrimũ ĩtaraereweka, kana ona wetwo rĩtwa rĩrĩa mũkĩmenyerete. Ndwari ikũhonwo andũ meka atĩa? Ndwari nĩ ikũhonwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ ndwari ingĩ tũrarwara nĩ cia mawaganu, twagarũrũkĩra Ngai wa igũrũ na twatiga ũhinga thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai, twatiga wara thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai, twatiga mũthutũkanio wa iruka na kũgayania kanitha wa Ngai, twatiga mbara thĩinĩ wa igongona-inĩ cia Ngai, na twatiga mawaganu mothe marĩa matũmĩte tũrumwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩtwagagĩrĩra rĩrĩa twĩ Ngai-inĩ, na gĩtũthakaragĩra mũno rĩrĩa tũrĩ kiugo-inĩ na ũthamaki-inĩ wa Ngai, na gĩtũthakaragĩra mũno na gĩgatwarana na ithuĩ wega mũno rĩrĩa tũrakĩhoka na rĩrĩa tũretĩkia ũrĩa tũrathoma. Ũguo kiugo kĩa Ngai no gĩkwagĩrĩre ũngĩgĩtĩkia. Kiugo kĩa Ngai no gĩkwagĩrĩre ũngĩtwarana nakĩo na ũngĩkĩhoka, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Mwathani arotũrathima mũno. Rĩu rĩ, rũciinĩ rũrũ nĩ njũĩ we nĩwe ũtuĩtwo mũhehenji wa maũndũ mothe ma nduma. Nĩwe ũtuĩtwo mũhehenji wa wara wothe wa Saitani. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, rekei twarahũke tũkĩmenyaga twĩna hinya moko-inĩ maitũ, twĩna hinya nĩmĩ-inĩ citũ, twĩna hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, hinya wa kũhehenja wara wothe wa mũcukani, na tũrĩ na hinya wa gũtuanga mĩhĩndo ĩrĩa Saitani ohete andũ a Ngai nayo. Twĩna hinya wa kwananga mĩaki yothe ya kũngĩ ndĩgakuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrĩ, ndĩgakuhĩrĩrie nyũmba-inĩ ĩrĩa ũrĩ, ndĩgakuhĩrĩrie nginya ona kũrĩa ũrutaga wĩra. Twĩna hinya wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia ona kana ũgarũrũke. Ũthamaki wa Ngai witũ ndwĩcenjia, hinya wa Ngai witũ ndwĩcenjia. Mwathani Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Ũguo rĩ, Ngai agĩkũhe hinya wa kũhehenja maũndũ maya rĩ,
Ngai agĩkũhe hinya wa kũhehenja ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai rĩ, gũcikũra na gũciruta mawaganu-inĩ na cioho-inĩ ciogo na ũragũri rĩ, Ngai nĩonete no ũtorie. We ũreira nĩkĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Ũrehũthia nĩkĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai? Ũreaga nĩkĩ wĩra-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya? Ũraga kwĩĩtĩkia nĩkĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Githĩ ti kũrora Ngai arorete na agakũhe rĩtwa rĩerũ ta rĩrĩa aheire mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, atĩ we Gideoni njamba ĩno. Gideoni arora ũcamba akaga tondũ wa thĩna ũrĩa warĩ kwao mũciĩ, tondũ arĩ mũgũnda akĩrĩmĩra ngano kana agĩkĩruta wĩra ũrĩa arutaga, no mũraika wa Ngai akiuma igũrũ agĩũka agĩta Gideoni njamba. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ no wĩire tondũ hihi wa kawĩra karĩa ũraruta, na kawĩra kau rĩ ndũgakaire, wĩra ũcio ndũkaũire. Ciringi ĩyo wonaga wĩra-inĩ ũcio rĩ, menya no ta ũrĩa Gideoni onake arĩmaga ngano na agĩtwo njamba na atungatire Ngai ona hunyo wake wa mũgũnda. Atongoririe Isiraeli ona arĩ na iroruha ciake nĩ tondũ wa kũrĩma mũno. Iroruha nĩ iria igĩa mũndũ gũkũ kũma moko. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Onawe ũgũtungata Ngai ona ũhũthũ ũcio waku ũrona ta wĩ mũhũthũ mũno. Bwana asifiwe sana. O ũkĩroraga maitũ ũcio mũkũrũ hau ũcio mũkũrũ kana kau ũrarora, o hau noho gũtungatĩra Ngai ũrĩ. Kĩrathimo nĩ gũkorwo ndũnakorwo nyũmba toro. Na ũgĩkorwo nyũmba toro, gũkorwo nyũmba toro na gĩtũmi kĩa Ngai akwarĩrie na iroto na cioneki. Elijah metagwo na mĩraũ makĩrĩmĩra ngano na makĩrĩma mũgũnda. Jeremia taguo. Ũguo nawe menya mũraũ waku, mũgũnda waku nĩ mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo, na ndũkae kũũnyarara kana kũũira, na ndũkanage gũkena nĩ wĩra ũrĩa Ngai akũhete ũrute. Tondũ tũiguaga no kwarĩ na midwives, aciarithania, na nĩ marikogonaicagwo nginya thĩinĩ wa Biblia. Ũguo wĩra wa nurse ti hĩndĩ warikogonaicwo. Nĩ tũthomaga tũkaigua nĩ gwakoragwo na andũ mateithanagĩrĩria mĩciĩ-inĩ ya thamaki na ya nabii. Andũ acio ateithanĩrĩria mekuo no mũthĩ, ndũkanae kũira wĩra ũrĩa ũrutaga. Wĩ mũteithĩrĩria mũciĩ-inĩ ũcio thiĩte, wĩ mũteithĩrĩria wabici-inĩ ĩyo ũkoretwo, na ũgĩ waku nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩka wabici-inĩ ĩyo. Riri wa Ngai waku nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra wabici ĩyo. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na akũhe ũgĩ na ũtaũku. Ũguo ũrĩ o hau ũrĩ nĩho ũramũrĩrwo nĩ Ngai na agagũtua mũhehenji wa Akalidei, agagũtua mũhehenji wa wĩra wothe wa ũhoi wa ngoma wa mĩhianano, agagũtua kĩhehenji na agekĩra moko maku hinya, ũgatharia na ũkahoria mĩaki yothe ya kũngĩ yakĩtio kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhoka mũndũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhoka kiugo kĩa Ngai. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndianamwĩra mũnjĩhoke niĩ. Ona ndirĩ ndamwĩra Theophilus nĩkuo kwega. Ndĩmwĩraga mũndũ ethomere kiugo kĩa Ngai, mũndũ ethomere kiugo gĩkĩ. Ũthamaki ũyũ nĩ wa mũndũ gwĩcarĩria. Tiga gwĩtĩkĩra gũcarĩrio thamaki nĩ baba wanyu wa kĩroho, nĩ guka wanyu wa kĩroho, nĩ tata wanyu wa kĩroho, nĩ mamu wanyu wa kĩroho. Wĩmathĩrie Ngai, tondũ wamathĩrio Ngai nĩ mamu wanyu wa kĩroho, ũgũkora nĩ ahoire mĩaki ĩngĩ, ũgũkora nĩ aingĩririe kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa mũciĩ. Wamathĩrio Ngai nĩ baba wanyu wa kĩroho, ũgũkora nĩ agarũrũkire. No we wĩmathĩria Ngai, nĩwe ũremenya na nĩwe ũretaũkwo, na nĩwe ũrataũkwo ũkamenya niĩ njũĩ ũrĩa njĩtanĩtio na Ngai wakwa. Ũira waku na Ngai tiga gwĩtĩkĩra kũrutĩrwo nĩ andũ. Gũtirĩ mũndũ ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Jesu Kristo rĩa gũgũtuĩra cira. Ihinda rĩa gũtua cira nĩ rĩgũkinya. Ngai ũyũ arogũteithia mũno na ũmĩrĩrie wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Wĩhoke mũno Ngai
na wĩtĩkie ona Gideoni makoragwo mawĩra-inĩ. Ũguo Ngai aragũkora wĩra-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, agwĩkĩre hinya moko maku na gũtue wa kũhehenja ndũrĩrĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Kũrĩ ũranjĩrire akoragwo thito-inĩ ya irio ya mũndũ ũmwe mũtongu mũno na aranjĩra nĩwe ũgayaga ũrĩa irio irugagwo. Aranjĩria kwa bũrũri-inĩ wa Qatar, kwa atongoria cio kũu, na aranjĩra nĩ akenagio nĩ wĩra ũcio mũno wa kũbanga ũrĩa irio ikũrugwo, no ndarĩ ageria gwĩtukania, ndarĩ ageria kwĩrirĩria irio cia nĩ njega, arĩaga kĩrĩa kĩmwagĩrĩire na kĩrĩa gĩkũmũigana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Wĩ wĩra-inĩ ũcio wĩhokeke na ndũkae kũũtua Ngai yaku, wĩhokeke, nĩ tondũ ihinda rĩa gwĩtwo nĩ Ngai nĩ rĩkinyĩte. Ihinda rĩa gwĩkĩrwo hinya moko nĩ rĩkinyĩte. Ũhehenje mothamaki mothe ma nduma, na ndũyũ kwĩrwo wambĩrĩrie itherero kana wambĩrĩrie rũgũrũ. Githĩ tũtiarĩ o haha ngĩmwĩra ariũ na aarĩ ithe witũ, tigai gũkoma, ambĩrĩriai ona inyuĩ kũhunjia online, na ngĩmũrathimĩra o rĩera rĩrĩ. Ngĩra andũ nĩ ndamũrathimĩra rĩera rĩrĩ, ti niĩ njĩtĩtwo rĩera-inĩ ndĩ nyiki, na ngĩmwĩra ũndũ ũyũ no ũkũgĩa na mbara nditũ. Nĩ kũrĩ mekũigua kũrĩa nĩ andũ kũrĩ rĩu merũgamie na metindie, tondũ nĩ moimĩra rĩera-inĩ kũhunjia, na nĩ muonete ũguo nĩguo kũrĩ. Ndirĩ ũndũ ona ũmwe ngoretwo ngĩmũhitha ndundu. Rĩu rĩ, tũkĩrĩ rebo-inĩ ingĩ, na ndiũĩ kana nĩ ũkũhota kwamũkĩra rebo ĩno. Ndiũĩ nũ kwao marĩmaga mbembe, kana hihi nĩkĩ gĩacehagwo kĩndũ ta kahũa na macani. Nĩ wathiaga ũgakoraga kwĩ hĩndĩ mũgũnda waingĩrwo, mbembe ciambĩrĩria kwĩyarĩra wega, ũgakora he tũmabebe twĩho tũracehwo, tũkĩigagwo kũu thĩ, tũngĩ tũgakĩrĩo nĩ ng'ombe. Tũbebe tũu tũracehwo tũgacehwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũkĩigagwo thĩ. Ũkaingĩra ongorwo nĩ kahũa-inĩ, arĩa makĩrereirwo kahũa-inĩ, ũgakora kwĩ hĩndĩ kĩhũa kĩu nĩgetha gĩciare wega rĩ, nĩ gĩcehagwo na gĩgacehwo. Nĩ ndonetio gũceha hanini nĩ baba witũ. Baba nĩ atuonagia mawĩra marĩa angĩrĩha nĩgetha ndakae kũrĩha rĩ, tũkonio na hinya na tũgakĩmenya, na no agĩkire wega. Bwana asifiwe sana. Ihũa nĩgetha rĩtuĩke ihũa ithaka rĩ, nĩ rĩcĩpagwo wega na rĩkarĩmĩrwo wega na rĩgacehwo wega. Ona nyeki rĩ, ĩrĩa tũikaraga hau nja kanyeki-inĩ gaku ka hau nja rĩ, na arĩa matarĩ magĩe rĩ, nyeki ĩyo rĩ, nĩgetha ĩthakare wega rĩ, nĩ kũrĩmĩrwo ĩrĩmagĩrwo na ĩgacehwo wega, ĩgakoma wega. Bwana asifiwe sana. Na tondũ na ithuĩ twĩ mahũa ma wĩra wa Ngai rĩ, twĩ macani ma wĩra wa Ngai rĩ, twĩ rũgiri rwa wĩra wa Ngai rĩ, nĩgetha tũthakare rĩ, mũtigĩtĩkĩre tũcehwo. Tũcehwo na tũcĩpwo wega, nĩgetha tũteithie mwene ithuĩ, tũteithie Ngai, na nĩgetha tũhote kumagara. Tondũ kũhehenja ndũrĩrĩ rĩ, kũhehenjanga ndũrĩrĩ citigũka hau ũrĩ gwaku nyũmba. Kĩahũthĩre kiugo gĩkĩ, no tikĩo kĩega mũno na tikĩo kĩũru mũno. We nĩwe ũrathiĩ gwetha ndũrĩrĩ iria ũrahehenja. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩwe ũrakoria ndũrĩrĩ ũhoro. Ndũraikara ũrĩrĩ ũhehenjere ndũrĩrĩ hau.
Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ kĩgongona gĩa Theophilus arĩa twambanĩrĩirie nao, arĩa ndakaĩire mũno na ngĩmera ingĩrai online mũhunjie, mũrĩ aira. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtikagĩe nĩ roho wa mwĩtĩo na mũtikone ta twaĩganana. Mũtikagĩe nĩ roho wa kwĩgũtha gĩthũri na mũtikone ta mwakinya, mũmenye mwaingĩra mbara-inĩ. Na ngiuga no mũingĩre mbara-inĩ ya kũmũtigithũkania na kĩgongona. No igĩrai mũhunjie na ndamũrathimĩra ũndũ-inĩ ũcio. Rĩu ningĩ-rĩ, nĩndoka na kaũndũ kangĩ gatarĩ karitũ mũno na gatarĩ kahũthũ mũno, na nĩngwenda gũkũhĩgia ngũhe ũgĩ wako. Ngwĩre atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ĩmwe na heanaga ũhoro na ciakwa, twagĩire na anointing service. Na twagĩa na anointing service nĩ mahinda mathiangu. Hĩndĩ ĩyo ũhoro ona ndwagĩkĩragwo TV-inĩ na tũtioĩ ona ndioĩ kana hihi nĩ ngakinya handũ nyone wĩ bũrũri-inĩ wa Spain, wĩ bũrũri-inĩ wa Qatar, ndioĩ. No nĩ ndaiguithĩkaga thĩinĩ wakwa Ngai nĩ ekwaramia kĩoneki gĩkĩ na kĩhunje thĩ yothe. Twagĩa na anointing service-rĩ, na ndakwĩra nĩ gũkũnora ndĩrakũnora, na kĩgera-rĩ nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ, na ũthikĩrĩrie mũno wakorwo nĩ ũrenda tũtwarane, na wakorwo nĩ ũrenda gũtwarana na kiugo kĩa Ngai. Tũkĩgĩa na anointing service, no nĩ yandutire maũndũ merĩ tofauti, itetagĩrĩra na itecirĩtie. Ngĩkĩgĩa na experience ya ũndũ ũcio, tondũ ũndũ ũkũrutaga nĩgetha ũgĩe na experience yaguo, na ngwĩragwo nani ndiũĩ maũndũ mothe. Nĩ harĩ atumia a mĩthemba ĩrĩ mokire igongona-inĩ rĩu, na magĩũka igongona-inĩ rĩu-rĩ, ngĩkĩhoera maguta. Hĩndĩ ndiahotete kũheana maguta maingĩ, ndaheana tũcuba tũrĩa tũigana ũguo, no tũcuba twĩho tũhana twa mwams twa gũtati ũguo. Na no ndageretie andũ a Ngai, tondũ niĩ ndirĩ ndendia maguta na ndirĩ ndagarũra maguta ma Theophilus o ũrĩa Ngai anjathire ũhoro wamo. Mũtumia ũmwe nĩ agĩũkire na agĩkua maguta o ũrĩa andũ arĩa angĩ magĩkuaga, no ũcio ũngĩ agĩkĩinũka o namo. Ũmwe nĩ atũrĩte ahoete mũno Ngai ohore mũthuri wake kĩoho-inĩ kĩa njohi, na mũthuri ũcio nĩ mũira tondũ ndagaga mĩtambo-inĩ. Athiĩ mũtumia wake ainũka-rĩ, aigĩrĩire maguta hau metha-inĩ. Aigĩra maguta hau metha-inĩ-rĩ, o harakati-inĩ ciake nĩgetha gĩa Sunday thaa 10, mũthuri agĩũka anyuĩte gacohi gake, tondũ by then gatiamũrũngũragĩra. Nĩ ndĩ kwenda matarũngũragĩrwo nĩ njohi. O ũguo noguo no kũrĩ andũ matarũngũragĩrwo nĩ mbara na matanogaga nĩ mbara, arĩa makoragwo matongoretio nĩ ithe wa mbara, mũcukani. Kengwĩre mũthuri akinya mũciĩ akoraga gacuba ka maguta hau eciririe anga nĩ njohi ĩrĩa yao mekũnyuaga. Akĩnyua. Matuguta matikĩrĩ ũndũ mangĩgwĩka, na ndinakwĩra ũnyue maguta, niĩ ndinyuithagia andũ maguta, tondũ matiandĩkĩtwo handũ makanyuo. Na nũmagĩrĩra kiugo niĩ nginya harĩa thomete, harĩa nginyĩtie-rĩ, njũĩ maguta nĩ kwamũra mamũraga, no ũmahũthĩre na njĩra ingĩ, no ti kũnyua. Ndirĩ ndathoma handũ makĩrwo manyue anointing oil, na ndathoma no ngakwĩra nĩndĩronire handũ herũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ andũ nĩ megĩragĩrĩra maũndũ-rĩ, nĩ haku. Mũthuri akĩnyuĩte maguta tũu, mũtumia akiuma riko na gakima gake-rĩ, agĩkora mũthuri nĩ hĩndĩ arainĩkĩrĩria maguta, akĩmenya rĩu nĩ mbunguga-ĩ kana nĩ njĩke atĩa. Ndagĩka ũyũ gakima kaigĩrĩrwo metha-inĩ-rĩ, mũthuri akĩambĩrĩria gũtahĩka.
agĩtahĩka mũtumia akĩhũra thimũ akĩnjĩra mũhunjia ti ũrĩa ngwĩka mũthuri wakwa anyua maguta noke mũrĩ maguta ũndũ mangĩmwĩka to maguta macio no ta marĩa tũrugaga namo makome very safe ono tigana nĩ gũkorwo nĩ mekagĩrwo perfume na nĩ maguta ma goro mũno macio hũthagĩra nĩ maguta ma goro mũno nĩ ma mbeca nyingĩ mũno na Ngai ndarĩ areka njage maguta macio Ngai ndarĩ areka mage na Ngai ndarĩ ahe ngoro ya kwendia na ingĩheo ngoro ya kũmendia rĩ no njĩre Ngai etĩkĩrie tu ndĩmaheane o ũguo na Ngai ekĩrire mũrigo ũcio nĩgetha andũ matige kwenderio ihato andũ matige kwenderio cumbĩ andũ matige kwenderio maĩ andũ matige kwenderio mĩcumarĩ andũ matige kwenderio maguta na mendagĩrio kau kanini ciringi 2,000 3,000 na andũ makagũra mũno Ngai nĩ ateithie arĩithi na atũteithie Ngai witũ nĩ Ngai ngĩmwĩra gũtirĩ ũndũ mangĩmwĩka matingĩmũthũkĩra ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ matingĩmũthũkĩra tondũ nĩ makoragwo makĩrũkĩte ikĩro ciothe iria ciagĩrĩire ũcio nĩ wa mbere mũthuri ũcio arĩkia gũtahĩka ũrĩa atahĩkire rĩ akiuma hau rĩ nĩ tondũ wa ũrĩa astrainire akĩra mũtumia wake nĩ ndanogio nĩ njohi ona mũthĩ ndamenyuaga ndĩrenda gũkũhe ũhoro wa mũndũ ũmwe mũgĩ na mũndũ ũmwe mũkĩgu ngĩheo mũtumia ũngĩ mũtungu mũraihu nake agĩthiĩ na maguta gwake agĩkora mũthuri we aikarĩte gatagatĩ-inĩ ga athuri akĩnyita mahĩndĩ nĩ ũrĩa makĩiyũrĩrĩirio na anointing nĩ inyuĩ mũtũgũithagia nĩ kwaga ũĩ ona inyuĩ mũtũmaga kanitha wa Ngai ũcambe na ũhũrũ akĩmũria nyina ng'ania nĩ woka ndũkahutie niĩ ndĩ mũndũ mũrathimĩku mũno na ndĩ mũndũ muohore na nginya nawe ndoiga nĩ wohoka kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ akĩruta anointing oil kĩambĩrĩria kũhũra mũthuri wake nayo ndakuohora na maguta maya ta njĩrai atĩrĩrĩ nĩ gĩthirĩ warĩ na mahĩtia kana nĩ mũtumia ta tũtuithanie icira ahũrirwo mbara na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai rĩu nake akĩũra kanitha nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tondũ maguta matinohora mũthuri rĩu rĩ niĩ ndĩrenda gũkũhĩgia tondũ tũrorete ikereka rĩngĩ tondũ ndiĩtigithĩria kwaria ũrĩa Ngai athanĩte njarie ndiĩtigithĩria kũrutana ũrĩa Ngai andeithĩtie ndutane Bwana asifiwe sana tareke ngũhutĩrie hanini ũhoro wa ariũ a Skefa nĩguo mathiaga na hinya wa ithe no rĩ matiarĩ orodha-inĩ ya ũthĩnjĩri Ngai korwo mathiaga na hinya wa ithe marĩ athĩnjĩri Ngai maciarĩtwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai Bwana asifiwe sana daimono itingĩamoririe kĩũria ariũ a mũthĩnjĩri Ngai mũnene wetagwo Skefa ti atĩ tondũ maciarĩtwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai marĩete ti atĩ tondũ maciarĩtwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai marĩ orodha-inĩ ya wĩra wa Ngai no rĩrĩ ngũtuĩte mũthĩnjĩri Ngai maita maigana ndiũĩ kana no ũtare
nĩ twaingĩra ndundu-inĩ ya thĩnjĩri Ngai, twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Tuthomete kiugo kihana atia, urutekete atia. Ni ukuhota kuoya ithanwa uhehenjange ndũrĩrĩ, ũgũthiĩ na ũrimũ kana na ũgĩ. Atumia yerĩ nĩ harĩ ũndũ wanyita ũhoro wao, ndũkahũthĩre gĩthũri. Githĩ to niĩ ndamwĩrire ihinda nĩ rĩakinya mũhunjie rĩera-inĩ? Githĩ to niĩ ndamwĩrire ihinda nĩ rĩakinya umĩrai? Na andũ makiumĩra. Rĩu rĩ, ndiũĩ kana nĩ kwĩhitha mũkwĩhitha. Arĩa moimĩrire era-inĩ yakwa ndĩmerĩte, tondũ nĩ mwangarũrũkire. Ta gĩthikĩrĩrie ũigue. Moko maku nĩ marathime, mwĩrĩ ũcio waku nĩ mũrathime. No kũhũigĩrĩra-inĩ kwa maũndũ rĩ, nĩkuo ndĩrenda kwamba kũdeal nakuo, nĩgetha ũkiumagara ũkore ndũrĩrĩ to ti ndũrĩrĩ igũgũkora rĩ, ũkorwo ũrutĩtwo ndathano, na ũkorwo ũrutĩtwo mũrũĩre wa mbara. Na ndoiga ndathano rĩ, na ndĩroigire nĩ ndĩtaragĩria wega, ndinoiga woe rithathi kana mĩcinga kana woe mabanga. Ngai witũ nĩwe ũrutaga mũrũĩre witũ, ciara ici mũrũĩre wa mbara. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Wakorwo nĩ ũkũigua rĩ, igua. No ndũgathiĩ na ũrimũ ugage nĩ gĩthiri ũranjĩrĩte. Niĩ thomithĩtie ciana njũgĩ, thomithĩtie andũ mohĩgĩte, na nĩkĩo ũrona mũtimakaga, inyuĩ mũtimakaga. Niĩ ndirĩ ndona andũ matamakaga ta inyuĩ, ndirĩ ndona andũ matagũagũaga ta inyuĩ. O metha-inĩ ĩno rĩ, tũthukĩtio maita maigana, na ndũrĩ wegega. Nĩ mũĩ gĩcungi kĩa Ngai nĩ gĩtigĩtie rĩngĩ rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Tũtitigĩte kũhoerwo rũtha nĩ mũcukani. Arutwo a Jesu Kristo acio 70 thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka mahũndũkire makenete, magĩthiĩ makĩgũthaga gĩthũri makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu amarũthĩrĩria kĩringo nĩ tha. Marĩ arutwo, no nĩ mekuma rebo-inĩ ya arutwo matuĩke atũmwo, mathiĩ makang'ethanĩre na athamaki a ndũrĩrĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ acio, nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Ũguo ti tondũ wa marĩĩtwa mao manene. Ndaimono na ciathĩkaga nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũno, na nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Jesu akĩringwo nĩ tha, akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni,
oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena ni tondu ndaimono ni ciathika ni inyui. No indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Gitumi gia kiugo giki niki. Na Jesu uyu niwe mutumani ndaimono ithikaingatwo. Gitumi gia kiugo giki niki. Ati kenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Gitumi ni giki. Tondu angi ni mekugwira rugendo-ini. Ni meguthii uguo magakora tubuti twa kihimbirania makaiya. Ni meguthii uguo makaga kuhingia uria Ngai witu aroiga. Ni mekwaga gukinyaniria ithimi cia utheru wa Ngai. No me rugendo-ini magithii kuingata ndaimono. Ni mekunywa ndibei na manyue waini nigetha mahote kurugama wega. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu arotuhotanira. Ariu na ari a ithe witu. Ngai arokuhotanira na kuhe roho wa ugi na umenyo. Gutire maundu marekeka itaritie miaka 2 mithiru kana miaka 3 mithiru maria maroneka riu. Ona mangi no uiguite. Bwana asifiwe sana. Haya. Tereke gucokerere thiini wa laini ya 20 Jeremia 51:20. Mandiko ma Ngai matheru maroiga atiriri tondu kiugo giki kia Ngai witu ni githeru na gitinogaga. Ini uramenya kiugo kia Ngai gitinogaga. Giki no gituro thumaga miaka yothe. We ni we ithanwa riakwa ria kurwa bara. Gitinogaga ni guthomwo na kieruhaga hindi ciothe. Rusini ni kieru, hwaini ni kieru, miaraho ni kieru. Kiugo kia Ngai ni Ngai. O uria Ngai mwene kiatacenjagia noguo kiugo giki gitacenjagia. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. We niwe ithanwa riakwa ria kurwa bara na niwe matharaita makwa. Na niwe ngoinanga ndurire nawe ndicihehenjange. Ni ugutoria tondu wigiritio thiritu-ini ya ariu anabii. Ni wigiritio thiritu-ini ya anabii. Ni wigiritio thiritu-ini ya uthinjiri. Bwana asifiwe sana. Githi ndorotaga kiroto na gikoima. Githi ndukionagio kioneki kia Ngai. Nduri nja ya kigongona. Nduri nja ya kigongona. Ona kuo kundu kuria guthamakagwo ni athamakire ndikunine na undu wa hinya. Na undu wa hinya waku. Hinya ucio hetwo no. Nigetha utorie bara ino ri ari na ri ithe witu ri. To Jeremia ni kurikiriria ararikiriria wira. Aigire uhoro-ini wa macakaya. Haha ndamenyaga atigite ihinda rigana atia. Bwana asifiwe sana. Ni undu wa hinya ndikunine na undu wa hinya waku. Uguo hena hinya waku urabatarania. Hena hinya waku urabatarania. Ningi hehenjange mbarathi na mumihaici ni undu wa hinya ucio waku. Hinya ucio waku. Bwana asifiwe sana. Na nikio ndakwira turorete ikereka ringi na ihinda ria guthunguthio litithirite. Judasi oima orotha-ini ya atomo. Uyu athuritwo na njira ya kiroho no aria mamuriplace monekanire na njira ya ucuki wa miti na wari Ngai-ini. Bwana asifiwe sana. Ningi hehenjange mbarathi na mumihaici na undu wa hinya ucio waku. Mbarathi yorioke
mbarathi orioke nĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩkorwo nĩ gĩkumagaria ũru na gĩkinyie ũru nĩ gĩkũhehenjwo. Nĩ makari manene maroimagaria ũmaraya, maroimagaria ũhoi wa mĩhianano wĩna hinya wa kũmahehenja. Nĩ ũtonga mũnene. Bwana asifiwe sana. Nĩ indo nyingĩ wĩna hinya wa kũhehenja. Mbarathi tarekei tũmĩtue ũmũthĩ ĩrũgamagĩrĩra ũtonga kana ũthamaki kana andũ arĩa marĩ igweta. Kĩrĩa kĩroimagaria ũru, kĩrĩa gĩothe kĩratũma rĩtwa rĩa Ngai rĩcambe, twĩna hinya wa gũkĩhehenja ariũ na ithe witũ. We have power and authority. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makari maya andũ metĩaga namo matigitagĩra mũndũ. No ũronire MP mwarathĩtwo ngari-inĩ. Iyo nĩ mbarathi. Ũrahehenjerwo mbarathi-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Ũrahehenjerwo mbarathi-inĩ yaku nĩ hinya wa igũrũ. Na Ngai agatigwo arĩ o mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Hinya ũcio waku ũrenda kũũhũthĩra atĩa? Hinya waku ndũgakorwo nĩ wa kũ-intimidate andũ a Ngai, nĩ wa kũherithia andũ a Ngai. Hinya waku nĩ ũkorwo nĩ wa gũteithia Ngai na wa kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre hinya ũcio waku ũgũkorwo umĩte kũ? Ũgũkorwo umĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgũkorwo umĩte wĩhokeku-inĩ, na hũthĩre kiugo kĩhũthũ mũno, na ũkorwo wĩna maitho mahonoku, ũkorwo wĩna matũ mahonoku na rũrĩmĩ rũhonoku. Maitho mahonoke, ugai emeni nene, matũ mahonoke, rũrĩmĩ rũhonoke. Kĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩa hinya. To ti hinya wa kuoya cuma kana wa gũthiĩ gym. Bwana asifiwe sana. Hinya ũyũ waku ũgũkorwo umĩte kũ? Menya maru maku nĩ marabatarania hinya. Waturia maru gũthaitha Ngai ndũkae kũnoga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ariũ na ithe witũ, hinya ũcio waku menya nĩ ũrĩkũ na ũtaũkwo ũmũthĩ. Nĩ ũkũgĩa na hinya wa maitho wa muonere wa kĩroho. Nĩ ũkũigua mũiguĩre wa kĩroho. Mũhoere waku nĩ ũgũkorwo wĩ mũhoere wa kĩroho. Na mũhoere waku rĩ ndũgakorwo wĩ wa macindano. Na mũhoere waku rĩ ndũgakorwo wĩ wa kũruma andũ a Ngai kana kũmoha. Andũ a Ngai matirumagwo aya a Mwathani. Ũngĩona nĩ ũgirwo nĩ andũ uma thĩinĩ wao, no tiga kũmaruma kana kũmoha. No gĩkaigua mũhunjia ũraruma mũndũ, kĩmwĩraga nĩ amũikĩria mwaki marokua marothira, ũcio ti mũhunjia wa Ngai, nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ inyuĩ mũtarĩ mũrataũkwo. Andũ a Ngai nĩ kwĩnyihia na kũhorera na gweterera Ngai, na kũregana na mahinya na maroho mothamaki wa nduma. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ maandĩko nĩ moigĩte thũ nĩ igagũkĩrĩra na njĩra ĩmwe rĩ, niwe wĩrĩtwo ũhetwo hinya wa gũcihurunja na njĩra mũgwanja.
kana no wagĩrĩirwo nĩ gũcihurunja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ hinya ũyũ witũ nĩ ũrabatarania kiugo-inĩ kĩa Ngai. Maru-inĩ nĩguo ndagweta nĩ tondũ wa gũthaitha Ngai. Matũ-inĩ nĩ tondũ wa kũigua Ngai. Ũkunũre matũ ũigue mũgambo wa Ngai. Maitho warũthĩrĩria ũkona. Rũrĩmĩ watua kwaria ũkaria kiugo gĩa gũteithia Ngai. Nĩ ũkwĩhokerwo ithanwa rĩa kũhehenjanga arĩa mohetwo mohoro na ũndũ wa hinya waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, ngwĩre kaũndũ kangĩ. Nĩ ũgũkirĩrĩria. Itunda rĩa gũkirĩrĩria wĩnarĩo. Niĩ ta Gĩthiri ũyũ wa Nding'uri gũtirĩ itunda ngenagĩra ta rĩakwa rĩa gũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na rĩu no ngũgaĩre ũngĩenda gũkirĩrĩria. Gũkira tu no gatua ndũraigua. Ũkagerera mwaki-inĩ no igũrũ rĩtirareka ũcinwo nĩguo. Ũkagererio mwaki-inĩ nĩ kĩrĩndĩ na andũ no ũrakirĩrĩria. Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Mathĩna ma mũhuro wa riũa no nginya ũkirĩrĩrie nĩgetha wĩhokerwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru. No ũyũ ndĩrakũhe nĩ ũndũire wake. Korwo Ngai ndakiragĩrĩria ona niĩ angĩ ananina nĩ mawĩhia na mawaganu makwa. No nĩ mũkirĩrĩria Ngai ũyũ. Nĩ angirĩrĩirie mũno waganu-inĩ, mehia-inĩ, ũũru-inĩ. Onawe nĩ agũkirĩrĩirie mũno waganu-inĩ, mehia-inĩ. Ngai witũ nĩ akiragĩrĩria. Nĩ tũkũhota gũkirĩrĩria ta Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Twĩranire kana ndĩmwĩrire mũreke ndĩmũnore tondũ rĩrĩ harĩ ikinya rĩrĩa Ngai arorete gũtũkinyũkithia. Tũtikũrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia tume ũguo. Tũkũrĩkĩrĩria twĩna ũrĩa Ngai witũ arenda tũhane. Na mũmenye nĩ rĩtũgereirie ũtakanyuĩrĩire rĩ ndoĩ karĩrita. Rĩrĩ haya nĩ tũkanyuĩrĩire. Ona niĩ nĩ ndĩkanyuĩrĩire. He hĩndĩ ĩmwe nderirwo ndige kũrĩthoma. Ngĩrwo tiga gũthoma ibuku rĩu. Kiuga ndingĩtigithĩria. Ngĩrwo nĩ mũndũ mũnene rĩgũtũruta nguo mũno. Nĩ ciume. Bwana asifiwe sana. Ndingĩtigithĩria. Kwanja harĩa ndarikire gũthomithia ũhoro wa nabii Abali. Ũhoro ũcio ũkĩritũhĩra andũ. Na diviners. Hau ndekagĩrĩrwo kĩkwaco rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. No kwĩ Ngai njĩraga no thikagĩrĩrie mũno ona mahoya makwa. Ngai ĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Niĩ ona ngĩhoera gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 njĩraga Ngai a confirm kiugo gĩake tondũ nĩ gĩake. Ngĩhoera sadaka yaku githĩ gũtirĩ ũrĩa maandĩko makiugĩte ũhoro wĩgiĩ sadaka. Ngai confirm kiugo gĩaku. Ngai kiugo gĩaku kĩoiga ũũ. Ũhoro wa diviners confirm kiugo gĩkĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrĩthikagĩrĩria nginya mwarĩrie na mũhoere. He mũini ũmwe ũngenagia mũno ũgwĩtwo Bibiana.
etagwo Bibiana wao. Bwana asifiwe sana. Aragia ũhoro wa mũhiũrĩria wa kanua atĩ Waing'uru na Ing'etho ũkoragwo arĩ ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai ithuĩ nĩ kwĩrirĩria tũrerirĩria gũtuĩka ithano rĩaku ĩ, ũtũhũthĩre nĩgetha tũkũrutĩre wĩra. Mwathani arogocwo. Hinya witũ rĩ no hinya waku. Ũtorania witũ rĩ nĩ ũtorania waku. Tũngĩhotwo rĩ nĩwe ũkũhotwo. Mwathani arogocwo. Niĩ gũtirĩ ona ũmwe njũragĩte, gũtirĩ ona ũmwe njikĩirie mwaki atĩ nĩ egũthira. Akwa arĩa ũnengerete rĩ ndĩmareraga na wendo mũingĩ. O nĩo me matharaũ. Ingĩkorwo itunda rĩa gũkirĩrĩria Ngai nĩ rĩonekanĩte thĩinĩ wakwa rĩ, ndũkaigue thĩna gwĩkĩra ithanwa rĩrĩ moko-inĩ makwa. Nĩ ngũruta wĩra ũrĩa ũgũgũkenia. Nĩ ngũruta wĩra ũrĩa ũgũkũgocithia. Nĩ ngũruta wĩra ũrĩa ũgũgũteithia. Mothamaki mothe ma nduma marĩa manyitĩte anake mĩgwate, marĩa manyitĩte airĩtu mĩgwate, marĩa manyitĩte athuri na atumia na ciana nyinyi, ndĩretĩkia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme andũ acio nĩ mekuohoka. Ti nĩ ũndũ wa hinya wakwa, ti nĩ ũndũ wa kũhunjia mũno, ndĩraria ũhoro wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Ti nĩ tondũ wa ũgĩ no menye ũrĩa Ngai ahete. Hinya wa gũtorania nĩ thakame ya Gatũrũme, ariũ na ithe witũ. Na nĩ ũira ũrĩa waheanĩirwo igũrũ atĩ nĩ tũrĩtoranagia nĩ ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Tũgũtoria mĩrimũ ĩno yothe, tũgũtoria mathĩna maya mothe, tũgũtoria maruo maya mothe nĩ ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ rĩti ihinda rĩa kũhika kana rĩa kũhikania, thĩna wa ihiko nĩ ũgũthire, thĩna wa kũhika nĩ ũgũthire. Gĩa na thĩna wa kwĩrirĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũngĩ ranjĩtĩte rũracio, ndama ndigũka, thiĩ ũgũre mũkaguo. Niĩ ndigũkũgũrithia mũkaguo. Thĩna wa mĩracĩrie na mĩgũranĩre. Wona Paulo agĩtua matua, tondũ Paulo arĩ Divorcee, nĩ harĩa akinyĩrio nĩ mũtũrĩre. Bwana asifiwe sana. Naguo kanitha wa Ngai wa ihinda rĩu ũkĩrũgama, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Tua matua ma gũkenia Ngai, ti ma gũkenia mwĩrĩ ũyũ, ti ma gũkenia kĩrĩndĩ. Asa, tua matua ma gũkenia Ngai, nĩgetha wĩhokerwo ithanwa rĩrĩ nĩ rĩrabatarania matua. Okorwo ndũratuĩte matua, tua matua. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ ningĩ laini ya 21, ningĩ hehenjange mbarathi na mũmĩhaici na ũndũ wa hinya ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ningĩ hehenjange mbarathi na mũmĩhaici na ũndũ wa hinya ũcio waku. Laini ya 22, ona ningĩ na ũndũ wa hinya ũcio waku hehenjange ngari ya ita ona mũmĩtwari. Ningĩ na ũndũ wa hinya oro ũcio waku rĩ hehenjange mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja. Na ningĩ na ũndũ wa hinya waku hehenjange ũrĩa mũkũrũ ona ũrĩa mũnyinyi.
ningĩ na ũndũ wa hinya waku hehenjange mwanake ona mũirĩtu. Bwana asifiwe sana. Hau niho tũgũkinya, na noho tũgathoma rũciũ nĩgetha nyambe ngũtare maũndũ marĩa Ngai witũ arenda, na nĩgetha wĩmenye na wĩtaũkwo. Wĩtĩtwo mwĩto wĩruo, mwĩto ũngĩ ũtarabatarania maũndũ ma mũhuro ũyũ wa riũa. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Tũrĩ o hau raini-inĩ ya 21. Tũrĩ o hau raini-inĩ ya 21. Nĩũkũũmĩrĩria, nĩũgũkirĩrĩria, nĩũgwĩtĩkĩra ruo rwa ngoro rũgũthire, ũhinga wa ngoro ũgũthire. Bwana asifiwe sana. Tondũ tukiuma haha harĩ maũndũ marĩa Ngai ekwĩhokera andũ ake. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ ũrenda wĩhokerwo. Niĩ ndĩrerirĩria kwĩhokerwo ũtungata, ti mũciĩ, aca, ti atumia. Ndĩrerirĩria kwĩhokerwo ũtungata. Bwana asifiwe sana. Thĩno ndĩrĩ hĩndĩ kanjarĩrĩra wega, no igũrũ nĩrĩrenjeragĩrĩra wega. We nĩnjũĩ kwĩ maũndũ maku marĩa ũrenda kwĩhokerwo. Menya ithanwa rĩtigacomoke kuma moko-inĩ maku. Menyerera ithanwa rĩtigacomoke kuma moko-inĩ maku. Tarĩa mũriũ wa mũnabii ũrĩa warĩ na ithanwa rĩa kũgwatio. Ithanwa rĩa kũgwatio nĩ ũgwati. Heo ithanwa rĩaku original. Na ithanwa rĩaku original rĩkuonekana atĩa? Nĩ tondũ wa ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ. Ngai nĩarona ngoro yaku ũhinga ũrĩa ĩnaguo. Ngai nĩarona ngoro yaku ĩ kĩgongona-inĩ nĩkĩ? Nĩ kũrĩ me wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba. Nĩ kũrĩ me wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai nĩgetha mamenyekane na magĩe ngumo na igweta na magathikwo wega. Niĩ ndĩ haha nĩgetha ngatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, na arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai. Wanake nĩ mũthiru, ikeno cia thĩ nĩ thiru, ona we ũirĩtu nĩ mũthiru, ikeno cia thĩ nĩ thiru. Tungatĩra Ngai, tumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Tondũ hinya waku ũcio wĩnaguo, kana wĩna mũthuri kana ndũrĩ, kana wĩna mũtumia kana ndũrĩ, kana wĩna mwana kana ndũrĩ, hinya ũcio wĩnaguo wa ũhũthĩra wega nĩ ũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka nĩ ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ wa ruo. Tiga kũmaka nĩ ũndũ ũrĩa wothe ũragerera thĩinĩ waguo. Maka nĩ kana ithanwa rĩaku nĩ rĩkũnyita moko, kana rĩgũthiĩ gũcomoka ũgĩthiĩ gũtema mĩtĩ. Mũriũ wa mũnabii akaĩire mũndũ wa Ngai, na nĩ mathaithanĩte mũno rũgendo-inĩ rũu thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 6. Magĩthaitha mũndũ wa Ngai makĩmwĩra ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ monaga ruo rwa rũgendo. Tũthiĩ tũgatue mĩtĩ ya gwaka. Nake mũndũ wa Ngai akĩigua. Bwana asifiwe sana. Atĩ no mathiĩ gũtema mĩtĩ, ithanwa rĩgĩcomoka rĩkĩgwa. Ririkana mũndũ ũyũ rũgendo-inĩ ndekugaga ithanwa nĩ rĩa kũgwatio, no rĩrĩa thĩna wokire nĩguo igire ngũhoete kwa nyina wa kanyi. Ithanwa rĩa ngũrĩhoete kwa nyina wa kanyi. Bwana asifiwe sana. Riuma rĩa nyina wa kanyi na ithe wa kanyi ndoima kuo ngĩhoya ithanwa. Woi rĩu ngũthiĩ kwĩra nyina wa kanyi atĩa? Wĩmenyerere wĩ mũriũ wa mũnabii, ndũkae kũritũhia rũgendo nĩ maũndũ ma thĩ.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ tha. Ngoro ici citũ nĩ ikũgimara wĩra-inĩ ũyũ. Meciria maitũ nĩ mekũgimara ũtungata-inĩ ũyũ. Maitho maitũ nĩ mekũgimara ũhoro-inĩ ũyũ. Matũ maitũ nĩ mekũgimara ũtungata-inĩ ũyũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũkũmĩhotanĩra wĩra-inĩ ũyũ waku. Githĩ we tiwe Ngai wetĩte Jeremia nĩ tũgũkinyanĩria ithimi cia wĩra ũyũ waku Mwathani? Ngai ndeithia nginyanĩrie gĩthimi gĩa kwamũkĩra ithanwa gĩa gũtuĩka beco ya ithanwa nĩgetha ngũrutĩre wĩra. Aya harĩ Ngai tathikĩrĩria na ũnjigue. Nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, na rĩrĩ Mwathani, kũringana na kiugo gĩaku rĩ, nĩ maingĩrĩtio orodha-inĩ ya gũtuĩka athĩnjĩri. Nĩ harĩ mekumagara matigane na ũthĩnjĩri ũyũ. Nĩ megũtorania wĩra-inĩ ũyũ. Githĩ we tiwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie wonaga kĩambĩrĩria ũnyitĩte kĩrĩkĩro? Githĩ tikĩo Paũlũ akwĩrire ũhoro wa andũ arĩa mamũgĩteire hinya? Githĩ ndwaiguire? Nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio. Githĩ ndianakũhoya na ngakwĩra ũndigithũkanie nao? Ona rĩu ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio. Nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthĩre rĩ, na nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke rĩ, thiĩ na mbere na kũndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio. Paũlũ ndahoire ehererie andũ aya, nĩ kuuga oigire andũ arĩa mamũgĩteire hinya. Niĩ nĩ thomete na ngaigua, no ndakũhoya ũndigithũkanie nao. Nĩ tondũ wa wĩra waku Mwathani kĩũmbe, na nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ, thikĩrĩria Ngai ũyũ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndĩrirĩirie kwamũkĩra ithanwa rĩrĩ moko-inĩ makwa. Andũ aya nĩ merirĩirie kwamũkĩra mathanwa maya moko-inĩ mao. Jehova, ndanaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ, magacoka makangarũka na ũrĩa ng'ũrũ. Ũcio ti wĩra wakwa kũmenya ũrĩa ũcirĩire gwĩka, tondũ no wĩra wa moko maku ũgarũrũkaga wĩra waku. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, nĩ kũrĩ andũ marenda kwamũkĩra mathanwa, no marĩ na ũhinga na marĩ na ũrĩa marenda ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao. Ngai magarũre tondũ nĩ ũiguaga. Aya nĩ ũkũgarũra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndũrĩrĩ ciĩkũ Mwathani iria ũrenda tũhehenjange? Githĩ ti arĩa me irabu-inĩ? Githĩ ti arĩa mohetwo nĩ ũrĩu wa thĩ? Githĩ ti arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano na arĩa marathiĩ gũcaria mĩaki ya kũngĩ? Tũhotithie Mwathani, no tũhe gũkirĩrĩria na wendo wa andũ aya, tondũ nĩ tũkũmacaria. Ithanwa ritũ nĩ kiugo gĩaku. Tũhe ũũgĩ, no tũhe ithanwa rĩũgĩ, nĩgetha tũkũrutĩre wĩra Mũrungu ũrĩ tha, ngũrutĩre wĩra ngũteithie na ngũgocithie. Mwathani,
githĩ ndũĩ wĩra ũyũ nĩ ũbataraga mbeca? Onawe rĩ, githĩ kĩhingo-inĩ gĩa Kaperinaumu ndwetirio mbeca? Ũgĩtũmana iria-inĩ gũthiĩ kũrutwo cekeri ĩmwe thamaki-inĩ, Petro akĩrute nuthu ya cekeri nĩ tondũ wake na nuthu ya cekeri nĩ tondũ waku. Githĩ ndũkĩrĩ Ngai? Wĩra ũyũ nĩwe mbatarĩte, nĩwe mbatarĩte kuona. Arĩ ũkũhũthĩra mwena-inĩ wa finance ndũkanareke mage, tondũ nĩ andũ ũkũhũthĩra. Wahũthĩrire kĩũngũyũ nĩ tondũ no gĩaku na watũraga iria-inĩ, ũhunjagĩria andũ wĩ gatarũ-inĩ ga Simon Peter. Ngai wĩ Ngai, to mahoya tu, to rwĩmbo tu. Rekereria hinya waku no rekereria hinya wa finance. Arĩa ũhũthagĩra na arĩa ũkũhũthĩra nĩ aku. Arĩa manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ na magĩthiĩ nĩ aku. Arĩa wamũrĩte angĩ nĩ aku. Wĩgocithie na wĩra ũyũ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkuonana mathaa mangĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ tũkũnyitanĩra kuma thaa 9:30 na nĩgetha wĩra wa Ngai ũkĩrutĩke. Bye bye. God bless you.